Abithaa wa gũthuthuria ngero cia njũragano kuma wabici nene cia DCI atarĩte mĩĩrĩ ũmwe kwa ĩmwe nginya ĩkahinga 29, namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio thĩinĩ wa mũthenya wa kana kuma rĩrĩa mĩhang'o ya ũthikũria yaingĩrire itĩna rĩa kerĩ. Ĩno arĩ yo namba ĩrĩa nene makĩria ya mĩĩrĩ gũthikũrio thĩinĩ wa thikũ ĩmwe mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Kaburi kamwe gathikũririo mĩĩrĩ 12. Gũkinyĩria rĩu andũ 179 nĩ mathinĩkanĩirio mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola makĩrũmĩrĩra kĩrĩra kĩogomu kĩa ndini kĩa Paul Nthenge Mackenzie. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili leo imeweza kufukua mili 29. Wale wameshikwa bado ni 25 na pia wale ambao wamekutanishwa na familia zao ni 14. Tunaendelea kupokea watu ambao wanaendelea kutafuta jamii zao. Mĩĩrĩ ĩno ĩthikũrĩtio itĩna inini kuma nyũmba-inĩ ya Paul Nthenge Mackenzie. Haha maabithaa a borithi magĩkwa kũrĩ na tũburi tũingĩ kũrĩa andũ mathikĩtwo maiganĩrĩirwo. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhonoketio rĩrĩ bamĩrĩ makĩria ya 15 cikinyĩtie thibitarĩ mũnene wa Malindi gwethana na endwa ao. Arũmĩrĩri a Paul Nthenge Mackenzie arĩa mehithanĩtie mũtitũ-inĩ ũcio marerĩkana gũcenjia mwĩkĩre wao wa maũndũ. Maabithaa a borithi magĩkwa mereyumĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũrara nyũmba-inĩ iria irĩ mũtitũ-inĩ ũcio, ĩndĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ makarika gwĩthara birigiceni yambĩrĩria. Andũ 609 nĩ mandĩkithĩtio kũra nĩ bamĩrĩ ciao. Hatujapata mtu yeyote leo, lakini kwa sababu ya ule umbali tumeanza kuenda kutoka mahali tulianzia, bado hizo au maofisa wako kichakani na tunatarajia kwamba ikielekea usiku wa manane watakuwa wanarudi, ndio timu ingine tena iweze kuelekea asubuhi. Nakuo kaunti-inĩ ya Bungoma, Eliud Wekesa ũrĩa wĩnanagia Yesu wa Tongaren ekũhingĩrwo gwa thikũ inya ceceni-inĩ ya borithi ya Bungoma ũthuthuria wĩgiĩ kanitha wake wa New Jerusalem ũgĩthiaga na mbere. I thus order that the suspect be held at Bungoma Police Station for 4 days and the prosecution to conclude their investigation within that period of time. Mũcirithania Tom Olando athanĩte Yesu wa Tongaren athuthurie ũgima wake wa meciria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Bungoma na aheana marũa ma gwĩtĩkĩria maabithaa a borithi gũtabania mũngũrũrio mũciĩ-inĩ wake itũũra-inĩ rĩa Tongaren. Yesu wa Tongaren ang'etheirwo nĩ thitango kĩhĩri iria nĩ hamwe na gũkundania kĩrĩra kĩogomu kĩa ndini, kwĩgwatĩra indo cia ngungo na gũtwarithia na mbere kanitha ũtarĩ mwandĩkithie hamwe na ũthambia wa mbeca cia ũici. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.